Thutha wa gutiganirio nyui wa njohi kwa ihinda rĩa mĩaka 15, Samuel Maina Kabutu riu akoretwo agitura indo itiganite akihũthira njũa, ũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie andũ aingĩ mwena wa Ndũndũri kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ari mũnyui njohi muno, no ihinda rimwe nindaiguire mugambo wa Ngai wanjariria, ngirwo ni ndigite wira wake, ndutage wira wake, tondu ucio wira ndiraruta ucio ti wira unjagiriire. Kuma hau ngiambiria gwituma ndarama. Akianjĩrĩria wĩra ũcio wake, Maina ũrĩa nĩ ithe wa ciana 8 nĩ athekagĩrĩrwo mũno nĩ andũ arĩa matamenyete kĩoneki kĩrĩa arĩ nakĩo. Athondekaga mĩgeka, ndarama, itĩ gatagatĩ ka indo ingĩ na njũa ici iria ethanaga nacio ithĩnjĩro-inĩ. Njũa cio nĩ cionekaga, no nacio nĩ iringanaga na rũrĩa ndĩrenda, to nyenda rũa rũthaka rwa ng'ombe ĩhũrĩtwo ndawa, ng'ombe nyua ndawa, ĩna rũa rũtheru, nĩruo thondekaga naruo gĩtĩ. Haha aratũtarĩria ũrĩa aciharagĩria. Njũkaga rũa rũigũ, ngarũa nĩ kanja, ndarũa nĩ kanja ngarũgatha, ndarũgatha rũkoma, kuma hau nguoya ningĩ ring ĩrĩa ya ndarama, ngathiĩ ngacorerera ho ngarenga, ngaikia maĩ-inĩ, mũthenya ũngĩ rũciũ ngaroka gũtuma. Amwe a andũ arĩa mariganĩtie nĩ magathĩrĩirie wĩra wake, makiuga nĩ kĩonereria kĩega ona kũrĩ arutwo arĩa marathomera kothi cia moko. Anake tutige njohi nigetha tukorwo tukiruta wira, tuke twirorere wira uria muthuri uyu araruta, nigetha muthuri uyu atuhe idea ya uria tukuongerera talent citu ithuĩ twita youth, nigetha tuhote gukorwo tugithondeka indo ta ici na ri tukaingĩria ciringi muhuko, nigetha gwitũ mĩciĩ ikanungaga itũngũrũ. Korwo thirikari no ihote kumurika kiheo kia muthuri ta uyu miaka yake itanarĩkia guturuka, no giteithie ayuthi aingĩ muno, makiria aria morĩire njohi-inĩ na angĩ aria marabatara gwĩka kothi cia moko itiganĩte, tondu white collar jobs thikũ ici nĩ ithirĩte. Rĩrĩa nguona andũ mathĩnjĩte rũa ta rũu rũkaheo ngui, kana rũgateo ũguo rũkaga kuma kĩndũ kĩngĩteithia mũndũ, nĩ njiguaga ũru mũno. Ona hakuhĩ ngathikũrie ng'ombe thikĩtwo njũke njake gĩtĩ, to nĩ nduragwo mũno yathikwo ate na nĩ mbia ciathikwo. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari kũhũra njeki andũ arĩa marerutĩra mawĩra ta maya, nĩguo makahota ona gũthomithia andũ ethĩ arĩa marĩ na wendi wa kwĩyandĩka mawĩra. Mwakire wa itĩ iria akoretwo agĩtura ndũrabatara mbaũ, ũndũ ũrĩa ona ũtũmaga kwaga gũtema mĩtĩ, na ũguo kũnyita itemi inene harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.